Ndume cia munyi muthemba wa Northern White Rhino ireganagwo ta ng'ano cia marimu ma Nyakondo ati ni kwari nyamu ta ici thutha wa iria iratigarite iria mumwe thiini wa thi gukua. Kuringana na ndumiriri irerekereirio ni mugunda wa nyamu wa Ole Pajeta kuria nyamu ino irahingiritwo, munyi ino iria yoikaine ta Sudan ya ukuru wa miaka 45 ikoretwo igithinio ni mwiri kuma kiambiriria-ini kia mwaka uyu na ikagumirwo makiria ni mirimu iria yumanaga na ukuru. Ndumiriri ino yugite thutha wa kuona ruo ruria Sudan irageragera itua nirirakinyaniirio ni anyiti itemi iteithiririo gukua. The last standing male rhino had to be put down yesterday because of various reasons. But I think what is important initially is for you to understand that the Northern White Rhinos in Kenya came in 2009 from Czech Republic. And the reasons for having these rhinos here was to get them to breed because they were not doing so in the zoo. Mugunda-ini wa nyamu wa Ole Pajeta guku ni kuo nyamu ino ya mwanya irahingiritwo hamwe na mori igiri iria no cio turu itigarite cia ruruka ruru thutha wa gikuo gia Sudan. No ihingurani ya munyi ici na munyi iria ingi ni iriku? Kwina species iliyo nene muno etagwo ya White Rhino igacoka ikagayanio maita meri kuri two subspecies, Northern na Southern. Northern ta Sudan ino cionekanaga bururi-ini wa Southern Sudan, miena imwe ya Uganda na kundu kungi Congo. Riu ici ri kindu kia mbere ti nene muno ta Southern, no ni nguhi no ciina wario wacio. No Southern White ikoragwo iri ndaihu na maguru macio bado no maraihu. Then kiongo kiayo niko gikigucuku giki kia Southern White, no giki kia Northern ni gikuhakuhi hanini. Arafu ni ire njuire nyingi muno matũ-ini, kindu kiria gitakoragwo hari Southern White. Kuringana na Jimmy Beu uria ni umwe wa aria maratungataga Sudan, munyi ino iramurikagwo na ndurumeni ni ataramu a nyamu kumithaitira na mirimu kana mogwati maria mangiramikorire. Gikuo gia Sudan kiamukirirwo na kieha na kimako kinene thiini wa thi makiria kuria thaitiria nyamu na agendi kuhitukira nenda cia kiriu, aingi magitugiria nyamu ino ni itemi riria iranyitite hari guthingatithia ihoto cia nyamu iria iri ugwati-ini wa kuhuka. Leu maitho mothe merekeirio ataramu a science kuona kana hihi mahota guciarithania matumbi maria mararogotetwo kuma kuri Sudan mbere ya kwite kwaga uguo munyi cia Northern White Rhino iregwetagwo mabuku-ini ta Simon Makonde.